Yes, rĩu ningĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũtwarana wega na njĩra ya kũmenyana, na nĩ njũĩ no gũkorwo ũrarigwo nũ ũcio ũraria, warora ũkarigwo nũ ũcio ũtaroneka wega, na o ũguo ũtaranyona no thauti ũraigua hihi, no taguo ũngĩkorwo ũkĩdira na mũndũ ũtaramenya wega, andũ makoragwo matukanĩirwo thĩinĩ wa kũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ andũ magakorwo matikũĩ. For example, niĩ nĩ hunjagia, na rĩmwe ndanathiĩ kũndũ na ngakora ona ndiramenyeka. Ũguo harĩ hĩndĩ ndathire ngĩikara gĩtĩ kũrĩa thutha, na niĩ ngũhunjagia kũu kanitha-inĩ, tondũ mũtungatĩri ndarĩ kuo ũrĩa wanjĩtĩte. Na kwarĩ na an identity crisis, matiamenyaga nũ ũyũ. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkadira na mũndũ ũtarataũka wega nũ, mũndũ nĩ atukanagĩrwo. Na thĩinĩ wa ihiko nyingĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ thĩinĩ wa rooftop, tondũ maũndũ marĩa ndĩradira namo ũmũthĩ, nĩ mambo fire, tondũ andũ marakora nĩ mararũa ihiko-inĩ, mũndũ mũirĩtu wa kana kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũdate kana gũcourt, mũndũ ona atũraga oigaga niĩ ona ndiombĩtwo ngahikania, angĩ nao makũrire tondũ nĩ magire mũndũ the right person. Ndĩrenda twarie ũhoro wa the identity cia andũ. Kando na mũndũ gũkorwo mũndũrũme, ũngĩgũkorwo mũtumia, ũngĩgũkorwo mwanake kana mũirĩtu, o ũrĩa marĩ thĩinĩ wa relationship, ndĩrenda twarie ũhoro wa the temperaments. Tũkorwo tũgĩtaũka atĩrĩrĩ, ũkĩdira na mũndũ rĩ, ũdiraga naũ. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, tarĩu nĩkĩ gĩtũmaga mũtinde mũgĩikanĩria kanua na mũtumia waku, ũgatuĩka confused, ũkoiga ũyũ ona ndaheaga kahinda njarie, nĩ tawe wendaga kwaria, angĩ nao mwathiĩ date-inĩ, ũgakora mũndũ ũmwe nĩ dominate, ũgakĩrigwo atĩrĩ ona ngũkĩiyagĩra kĩnjũkire gũtuĩka audience. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa temperament, na temperament ya mbere rĩ, temperament nĩ kuga the personality of a person. Mũndũ ũcio atanaria rĩ, he ũrĩa arĩ na thĩinĩ, na thĩinĩ wa mũndũ ũcio ũkoragwo hana atĩa. Ndĩrĩ haha ũguo igũrũ, tondũ ndĩrenda tũrore maũndũ kuma na igũrũ, tondũ mũndũ ũrarora maũndũ kuma na igũrũ nĩ onaga wega gũkĩra mũndũ wĩ level ĩmwe na maũndũ macio, kana wĩ rungu wamo. Mũndũ ũrĩa umaga na igũrũ, rĩu twĩ haha tondũ ũranyona ndĩ handũ ha igũrũ, ndĩrenda twarie ũhoro wa the identity of people. Na mũndũ wa mbere, temperament ya mbere ĩrĩa ĩthondekaga mũndũ etagwo sanguine. Sanguine rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo extrovert. Andũ aya makoragwo makĩaria mũno, nĩ mũndũ ũraingĩrana na andũ, na nĩ mũndũ ũtaretigĩra andũ, nĩ mũndũ mũkeni, na no nyende tũmũmenye. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ mwaria mũno. Ũngĩkorwo ũhikĩtie mũndũ waragia mũno, ũngĩkorwo ũhikĩtio nĩ mũndũ waragia mũno, ndũkagĩe na thĩna. You have been married to a sanguine temperament, a personality ũngĩhota gũtwarana nayo warĩkia kũmĩmenya. Rĩrĩa rĩothe mũndũ amenya mũndũ, kana amenya ũndũ, kana amenya kĩndũ, nĩ ahotaga gũtwarana na mũndũ ũcio kana kĩndũ kĩu kana ũndũ ũcio, na ũgakora nĩ woimĩra wega. Mũndũ ũrĩa wĩtagwo sanguine nĩ mwaria mũno, ndakiraga, hĩndĩ ciothe endaga kwaria na andũ. Na ndiũĩ kana wanathiĩ na kũndũ date na mũndũ, ũkaigua mũndũ ũcio date-inĩ no kwaria, ona wahũrĩrwo thimũ ũkaigua nĩ arenda kũmenya nũ ũcio gũkũhũrĩire, ona rĩngĩ ũkona kinya nĩ ahuria thimũ yaku, iga haya ũyũ kaĩ akũhũragĩra, haya tondũ nĩ mũyaine na ũyũ, ũkarigwo atĩrĩ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ũranjũria na twĩ date-inĩ tũrĩ maũndũ-inĩ serious. Tiga kũmaka, mũndũ ũrĩa ũradira nake nĩ ũramũmenya, tondũ quality, character yake nĩ ĩrakuonia atĩ temperament yake nĩ ya sanguine. Andũ arĩa metagwo sanguine rĩ, they are extremely people oriented. Andũ aya mendaga gũikara na andũ, na ũngĩkorwo ũhikĩtie mũtumia sanguine, gwaku nyũmba gũgũtũra andũ. Ũngĩtũra ũhikĩtio nĩ mũndũ sanguine, gwaku nyũmba gũtũra ũrugaga cai, tondũ andũ nĩ mokire, nĩ mũndũ ũraria ageni moka, arenda kũigua ũrĩa maroiga, arenda kuuga ũrĩa ndeto nyingĩ ona ũrigagwo ararutania nako. It is because they are extremely people oriented. Ahũra thimũ ũguo, aragia na thimũ akaria,
araria kinya uiguage to kunoga ona mwathie date ni mukahitania tondu riri nuthu irakihuthira nuthu ya ihinda ria muma date kana courtship-ini kana muma mucemanio-ini irahuthika kwaria na andu no ndirahuthika kwaria nawe na ningi atua gukwariria arenda gukwariria ndukae kugia na thina. These are sanguines. Uyu ni mundu ukoragwo ningi mundu wa bata muno tondu they encourage people to work together. Ni matumaga andu maingirane, andu mamenyane, andu mahote gutwarana wega na andu aya ni mendete ithako. They are playful and impulsive. Ni mendaga guthaka itherũ ni aria muka ukaigua ni agutiko ukaigua ona indi nyingi na mutumia waku no ukore akiingirana na andu ona no ukone ni thu ciaku no ugakora mutumia waku maingirana muno kana muthuri waku maingĩranire kinya ukarigagwo ni atia. Ndukagĩe na thina, ndukamake muno. Aya ni andu aria metagwo sanguine. Ti muhahi mari, ti kuhia, ti mucene, ti thiri matangĩiga. Personality yao imeraga ati ni mabati gukorwo makiaria na andu na makoragwo matekuiga thiri tondu muoroto wao ukoragwo uria mahana ni andu agucaririria uria mangiaria na uria mangiikara. Uguo ungikorwo mutumia waku hana gutiga kuga ati kai mwagire wira atia ati kai mutira ukumukihara njuku ndeto ciene no cio mwaragia. Ehe, sanguine akoragwo people oriented na mundu uyu ri ni akoragwo highly emotive. Ni marakaraga na ihenya na no macokaga magakenuka na ihenya, matikaraga muno na andu aya kaigi their attention ikaraga as long as they are involved directly. Agikorwo ndu uria mararia ni uraingirana muno na kwi mundu ungi urona idea iyo, kwi mundu ungi uramwariria, mundu uyu ni ingiranaga muno na andu. Uguo ungikorwo hikitie sanguine ni mundu wina strength cia gutuma wira uria ukurutithagio rutwo wega tondu ni mundu uraingirana na andu, ni mundu urakena, ni mundu uroria ciuria, ni mundu ura contribute, ni mundu wa bata muno. Uguo thiini wa kihiko tutikae kugia na thina na andu aya. Rimwe ona no one mutumia waku te mumaraya ukaiguaga mundu uyu kai akoragwo bitwo kana akoragwo hana atia ni uria aririe uria ra connect na arume kana uria mundu rume waku ra connect na atumia uria uraigua. These are affectionate people. They are just outgoing na makoragwo mari mobitwo mubira wa muthemba ucio. Strength cia andu aya ni atiriri mutumia waku kana muthuri kana your girlfriend kana your boyfriend angikorwo sanguine, wira waku thiini wa urutithania wa wira ni ukinyanagira. Ciana ciaku ni ahotaga guciariria kana ni ahotaga gutuma ciana ciaku cimenyane kana cithie na mbere kwaria, gucokaniria, kurania maundu na family karereka wega. Andu aya ni mari strength citumaga mahote kurugama na mahote gutuma undu uria me thiini waguo ukinyanire. Andu aya ningi ni matumaga ona hindi ria kwina stress ni cithiraga na ihenya tondu ungiuma wira-ini na stress ucoke ukore mundu ningi wa stress mucii, mundu akoraga maundu marituha, ugakora ningi ni kwagia thina muno kana ni kwarituha muno. But what I would encourage you ni ati the moment you identify that your partner is a sanguine, itikiro nawe ku adjust, tiga kumuribuku muno, adjust and try to cope up. Itikira kwambatira aikorwo ni akenaga tiga kumurakaria. Agikorwo undu uria roiga ti undu wa mahitia ona no wega ngimenya temperament ya mundu ri tariu ari othe turaigua horo uyu ri no uhote kwira mundu ungi umwire atiriri, can you listen to Pastor Kinyanjui oigua uria roiga horo wa temperament na ni ugukora ni kwahotekeka gukorwo at relationship ni arugama, andu ni maikarania wega tondu thiini wa temperament ino mundu wothe sanguine ndangituo undu ungi ndungihingiriria mutumia waku nyumba na korwo wandikite secretary na ni aragia muno tiga kumugira na thina na agikorwo ndauma nja ya uhoro uria ubatie kumurana ati maundu maria ugukiaria ukaria maundu matwaranite na job description kana gwaku mucii mundu agikorwo muhonoku ni egukiina kana ni ekwariria andu maundu ma Ngai. The moment you know the temperament ni ukuhota gwaka mundu ucio ungi. Uguo iyo ni sanguine na ndukae gute mutumia kana gute muthuri kana ona ciana ciaku kuona ta mari na kahuguya kana undu takinyanirite ni their temperament is sanguine. Uguo ria korwo hikitie sanguine wihariririe gukena, wihariririe kurugaruga, wihariririe kuria ciuria na gucokia, wihariririe itheru na ithako. Kenai akorwo wi sanguine ni maundu ma gukena na hapo mtakaa mkiwa chonjo. Asante sana.